Mathaa manini mbere ya mũtaratara wa gatatu wa ũgai wa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra ũgererio mbunge-inĩ ya Senate rita rĩa gatano, maseneta ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa ndagĩka cia mũthia gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahĩtũkio o ũrĩa ĩrĩ, tondũ ĩna mendekithia marĩa metĩkĩtie megũteithĩrĩria kaunti iria cina andũ aingĩ ciamũkĩre kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. We hope to come up with a good formula, with a consensus, so that tomorrow we do not have an acrimonious vote. The revenue allocation had been done in the first and second generation formulas. It was extremely skewed. And I had given examples of some counties that had about a third of the population of my county, yet while Nakuru County was getting 9.4 billion, they were getting about 11. So it seemed as though there was some unfairness in the previous allocation. There is no new formula. The formula we have before the floor of the Senate is the committee report of the finance and budgeting on that generation formula, and we are supporting. On that basis, it is population driven. Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩwe tuthũrĩte mwerekera mwerũ ndereti-inĩ ĩno. Odinga augĩte atĩ mbunge ya Senate yagĩrĩire kũhĩtũkia mũtaratara ũrĩa wĩ riboti-inĩ ya commission ya ũgai wa kĩgĩna. Commission ĩno yathondekire riboti yayo ya ũrĩa reciria mbeca ciagĩrĩire kũgayanio, ĩgĩcoka ĩkĩmĩtwarĩra Senate. Mbunge ya Senate kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya kĩgĩna, hĩndĩ ĩyo ĩgĩtongorio nĩ seneta wa Meru Mithika Linturi, yekire mogarũrũku riboti-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩkĩmĩtemania Senate ũrĩa ĩrĩ kahinda-inĩ gaka. Ndũmĩrĩri ya Odinga nĩ yakwĩra maseneta mahũndũke makinya manini thutha maiyũkie riboti ya commission ĩtegwĩkwo mogarũrũku o mothe. So what Raila is doing is playing safe by pulling out something that is on the street. It is a pedestrian talk. It does not exist in order paper. But Raila is doing that because he has no good faith when it comes to the handshake, when it comes to the cooperation with Jubilee. He knows he wants his people to not pass the committee report. No mĩkururo ya bara na mĩrũgamo mĩrũrũ thĩinĩ na nja wa mbunge ya Senate no ĩrathiĩ na mbere na kwĩyũmba. Maseneta ma kaunti 19 iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũcehũrĩrwo gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna gĩacio matirĩrirwo nĩ arunao a kũrĩa gũtanyĩtwo kũgunĩka, no maroiga atĩ matigwĩtĩkĩra ũtugi wa mũtaratara ũyũ okorwo ũrĩ wa kaunti ndare, mehĩtĩte atĩ gĩikaro kĩa mũthenya wa kerĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩa makuo na mariũka. Mimi nitaunga mkono ile formula ambayo kaunti zote zitafaidika, lakini sitaunga mkono formula ambayo kaunti zingine zinaenda kupoteza pesa na zingine zifaidike. Hii iko katika constitution yetu kwamba ni lazima tuwe na usawa Kenya yetu. A senator that we elected in Kakamega County to go and look for resources from the exchequer to bring, the more he collects, the better for the Kakamega County. The other day, I don't know whether it's yesterday or the other day, he was saying that Kakamega is important, but it's not as important as Kenya. In this formula that has been brought by the Finance Committee, it is population driven, yes. And that is why we say again, and we shall say until the cows come home. One man, one vote, one shilling. Mũiyũria wa mũcarica mwena wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate Irũngũ Kang'ata anyitĩrĩire atĩ matua ma mũthenya wa kerĩ nĩmo manyitĩrĩire muoyo wa BBI na ngeithi cia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na mangĩkarega kũiyũkio rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩa kuonia bũrũri wa gema mũrango wa kũrĩra thiriti ĩno njerũ ya atongoria ya. No mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto erĩte maseneta magĩrĩire kunanĩra njũng'wa na mathugunde mũbango ũrĩa ũgũtũma kaunti ciothe ciambĩrĩrie mwaka wacio wa kĩgĩna ciganĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.